dotori elia besia mambo siku na roho kiroho akundini wasio ngira tukare kuna na tugose ke turakuya mu toto wika niyo wa Kristo mwathani witu no mwathani macio mugacokia ngai ye mo matu atiri ili ni mwathani ngai waku kana gena ngai gitiganie kana ndore kiriwe no mwashirie kana no akude kwa iguru kana wakidoge goko thi kana wakidoge mani na mumuro wathe tukana sinameka na ushuho ukorwo ni Jehova ngai waku ni ngai we muiru ngakie cino waganu wa maithe nginya rucero rwa gatuna rwa kana rwa mathuini na ngai wira ndungina ngitha aria manyendete na makoiga mathani makwa kana gwete twa Jehova ngai waku na itheru ni Jehova ndakuga tumude hitie na ugate twa kena itheru kana mthenya wa thabatũ wa mũraio ũtarĩra mĩthenya ĩtatũ tũgeka maũndũ maku mothe no mũthenya wa mũgwanja thabatũ ya Jehova Ngai waku mũthenya ũcio kana ũtera ũna ũrĩkũ we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũrũme kana ya mũtumũka kana ũthi waku kana mũthenya waku mũciĩ nĩgũkorwo Jehova nĩ ũndũ igũrũ na thĩ na iria inene ona indo ciothe irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩratha mũthenya ũcio wa thabatũ akĩwamũra tĩĩa thũguo na maitũguo nĩgetha matukũ maku maingĩhe ma gũtũra kũrĩ tũrĩ Jehova Ngai waku ndũkanogagane ndũkanatharanie ndũkanaiye ukanashunyekele ukanegere kigenyo ukanashukerio baya mundu ukanashuke mundu mukawa mundu yoge kana ushuke dukate yake ya murume kana ya mundu muka kana dewa yake kana dili yake kana oke ndugu yake giothe iwe tule mudri kuoneka na mbele ukwena na igiri 842 muthenya wa kiumia wa ena throa everybody Ngai wewe ati tuikarĩte mogwati-inĩ maingĩ na manene na atĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa thũ cia ũrĩa ithuĩ ciana cia Adamu twagĩte hinya tũtingĩhota gwĩka wega ĩtĩkĩra gũtũhe hinya na gũtũgitĩra nĩgetha tũteithio nĩwe mogwati-inĩ mothe na tũhetũke magerio-inĩ mothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũthomero wa haraka waraka tukaona thĩinĩ wa marũa ma kerĩ marĩa mandĩkĩtwo nĩ Paulo kũrĩ kanitha wa Athesalonike. Tũthome kuma harĩ ga gatandatũ o nginya ka 18. 2 Thessalonians chapter 3 kwanjĩrĩria verse number 6. Rĩu-rĩ, ariũ a Ithe witũ, nĩtũkũmwatha na rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo atĩ mũtiganage na mũrũ wa Ithe witũ o wothe ũrĩa ũrĩikaraga ta mũndũ ũtarĩ kĩharĩro akaga kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa mwatigĩirwo nĩ ithuĩ, nĩgũkorwo nĩ mũĩ inyuĩ ene ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kwĩgerekanagia na ithuĩ, amu tũtiatũũraga ta andũ matarĩ kĩharĩro hĩndĩ ĩrĩa twatũire na inyuĩ, ona kana tũkarĩa irio cia mũndũ ona ũrĩkũ tũhũ, no nĩ kũruta twarutaga wĩra wa hinya ũtukũ ona mũthenya tũkĩnogagia nĩgetha tũtikae tũhera mũndũ ona ũmwe wanyu. Na rĩrĩ, ti atĩ tũtirĩ na kĩhoto gĩa
ritũhĩra, no nĩ kũruta twarutaga wĩra ũguo nĩgetha tũtuĩke cionereria kũrĩ inyuĩ, nĩguo mũtũũre mwĩgerekanagia na ithuĩ. Nĩ ũndũ rĩ, ona hĩndĩ ĩrĩa twatũire hamwe na ithuĩ, ũndũ ũyũ nĩguo twamwathaga, atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩrega kũruta wĩra rĩ, ona kũrĩa nĩ atigane kũrĩa. Amu nĩ tũiguaga atĩ nĩ kũrĩ andũ amwe anyu matũũraga ta andũ matarĩ kĩharĩro, matarĩ na wĩra marutaga, no gwĩtonyereria metonyagĩrĩria maũndũ-inĩ ma andũ arĩa angĩ. Acio nĩo tũgwatha na tũkamahatĩrĩria twĩ thĩinĩ wa Mwathani Jesũ Kristo, atĩ marutage wĩra makindĩirie na marĩage o irio ciao ene. No inyuĩ-rĩ, ariũ a Ithe witũ, mũtikananogio nĩ gwĩkaga wega, na rĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ kũrega kũigua ũhoro witũ ũrĩa wĩ marũa-inĩ maya-rĩ, wĩhũgũragĩrei mũndũ ũcio, mũtigatwarane nake nĩgetha aconoke, ĩndĩ mũtikanamũtue thũ yanyu, no kaba mũmũtaarage tarĩ mũrũ wa Ithe wanyu. Na rĩrĩ, Mwathani mwene thayũ, we mwene aromũhe thayũ hingo ciothe, ona maũndũ-inĩ mothe. Mwathani aroikara na inyuĩ inyuothe. Ngeithi ici ngwandĩka na guoko gwakwa mwene, niĩ Paũlũ, naguo ũguo nĩguo kĩmenyithia kĩa marũa makwa mothe. Nĩ ũguo nyandĩkaga. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo ũrogĩa na inyuĩ inyuothe. Rĩu nĩ gĩthomo ritũ. Tutasimama ikiwa ni kinyo wewe kijana ni kinyo. Yeah.
rĩa Luka 5 twambĩrĩrie mweri 11. Luke chapter 5 verse 1 to 11. Nĩngũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhatĩkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai-rĩ, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩrĩa rĩetagwo Genesareti. Nake akĩona marikabu igĩrĩ ciikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu, na atahi a ciũngũyũ nĩmoimĩte marikabu-inĩ na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amĩtwaratware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria akĩĩra Simoni atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku, mũikarĩre mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩtũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtigwatĩtie kĩndũ o nakĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩtũgũikia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo magĩtaha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndigi igĩtuĩka, na makĩheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ atĩ moke mamateithie. Magĩgĩũka makĩiyũkia marikabu icio ciothe cierĩ ki, nacio ikĩenda kũhorokera maaĩ-inĩ. Nake Simoni Petro ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesũ akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩgũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Nĩ ũndũ wee ona andũ othe arĩa marĩ hamwe nake nĩmagwatĩtwo nĩ kĩgegania nĩ ũndũ wa ciũngũyũ icio nyingĩ matahĩte. Ona gwata Jakubu na Johana ariũ a Zebedi arĩa marutithanagia wĩra na Simoni. Nake Jesũ akĩĩra Simoni atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra, nĩ ũndũ kuuma rĩu nĩũrĩtahaga andũ. Nao marĩkia gũtwara marikabu ciao rũtere-inĩ, magĩtiga indo ciao ciothe makĩmũrũmĩrĩra. Injili ndio irathi na kadri tumesimama page 73 tunaleta mdharaba nikipiketie ngai na mwene hinya wothe kwa irathi na wanyeshore kana itoneka na katika madhani kwa Yesu Kristo shino wa mumwe wa shirikene gai mete gai baba mete gai baba kubo biwo nikimle pate ni mlebon na shukisho niwe na waika kulia kambi kigera mwili ashukisho magai wa yuthirira bothe iguo mone mara mani me
ndeciria rũri moke haha twĩne rwĩmbo rũmwe tondũ ndĩracaragia nĩkĩ kĩrĩkagwo rũmwe tũthiaga tũrũgamĩte throughout andũ makanoga mũno ndĩ observer rĩu koguo tũkauma tũthiĩte praise and worship rĩu ngona andũ meka atĩa Peter nĩoke haha na rwĩmbo rũrĩa tũri mekũina bwana tukinya nĩoke haha rũri ũkai haha nĩatigiko nĩ wa mwatha na hatirĩ rwĩmbo no waigũire tũkũina athuri athuri atumia athuri ũkai haha ikiaga rwĩmbo tũngĩina athuri nĩgetha tũgĩe na kĩbindi gĩa kwambahũkia kidogo athuri orĩa mũgũtũhe ithuĩ tũkũina athuri nĩ rwĩkũruta tũmeinaga makaigua wega rũmbo mainaga matũrĩte nĩtũhe rũu nĩ tũkũina athuri rũu
ũcio mũthenya ũcio tũrũme ithuothe
tondũ gũtwaragũra ũgatũrehe gũkũ nyũmba-inĩ ĩno gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku nĩgetha tũke Mwathani tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩtwĩkĩte wega. Nĩũtũhete kĩheo kĩa muoyo, ũgatũhe kĩheo kĩa ũhonokio, ũgatũhe kĩheo kĩa mwĩhoko ũrĩa ũtũmaga tũhote gũũkĩra rũcinĩ tũgathiĩ kũhama twĩhokete atĩ Mwathani by the end of the day nĩũgũtuonekanĩra na ũtũrathimĩre mawĩra maitũ marĩa tũrutaga Ngai. Rĩu nĩtũkire rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩgetha tũkũgathe. Mbere nĩtũkwenda kũhera mehia maitũ marĩa tũhutĩirie namo ona mathagu maingĩ, nĩ tondũ ũmũndũ-inĩ witũ nĩtũkwĩhagĩria maita maingĩ tũgeciria maũndũ mataringanĩte na ũrĩa we wendaga tũgeka, ona rĩngĩ na rĩngĩ tũgatĩra gwĩka maũndũ marĩa Mwathani ũngĩenda twĩke, na koguo nĩtũkũhera mehia macio Ngai. Na twahera twacoka kũrehe ithaithana ritũ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, nĩtũĩ nĩũgũtũigua na nĩũgũtũhingĩria kũringana na ũtonga waku wa igũrũ. Tũracokia ngatho rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ nĩtũigĩte thĩinĩ wa families. Nĩtũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa families citũ Mwathani. Families ciothe ci represented nĩ andũ arĩa mokĩte kanitha ũyũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Each one of those families Ngai nĩciũĩ, ũkamenya arĩa maikaraga families icio na marĩtwa mao Jehova, ũkamenya merirĩria mao, ũkamenya mabataro marĩa mao, ũkamenya maũndũ marĩa marahĩtũkĩra Mwathani. Na maũndũ macio mothe nĩtũkwenda kũmarehe mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai, ona tũrekũmagweta we Mwathani nĩũmoĩ. Rĩu tũkaiga atĩrĩrĩ Jehova Ngai wa kũrĩkanĩra, tondũ we nĩwe watwĩrĩire atĩ twaringaringa nĩũrĩiguaga nĩũgakĩhingũrĩra mĩrango. Tũrarũgama ithenya nĩũndũ wa families citũ Mwathani, tũkaringaringa mũrango, tũkahoya atĩ nĩũkũrehe maũndũ marĩa tũrenda. Kũrĩa kwĩna ndwari Mwathani nĩũkũhonia andũ acio arwaru. Kũrĩa kwĩna mabataro ma kũrĩhĩra ciana fees, tũkahoya Mwathani atĩ nĩũkũheana mbeca icio Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Kũrĩa kwĩna maruo ma andũ kũharana nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa families Jehova, tũkahoya atĩ nĩũkũrehe thayũ waku ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ mũndũ ũgakĩra we Ngai. Ciana iria ciremeire aciari ao Jehova Ngai, tũramahoera atĩ Jehova nĩũkũhutia mĩtũrĩre yao na ngoro ciao nĩgetha magarũre matuĩke a kũruga aciari ao. Nao aciari arĩa mokĩrĩire ciana Jehova, onao nĩtũkũmahoera nĩgetha ũmonie ũrĩa magĩrĩirwo kũrera ciana ciao nĩgetha kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ. Indeed nĩtũraigua maũndũ maingĩ matiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ and beyond, maũndũ mena magigi ma aciari kũraga ciana ciao, mũthuri na mũtumia kũragana, ona andũ angĩ mararutwo rũĩ moragĩtwo nĩ andũ angĩ Jehova Ngai. Tũraigua maũndũ tũtarĩ twaigua, na tondũ we Ngai nĩũtũraga muoyo na nĩwonaga na nĩũiguaga-rĩ, tũrahoya Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro atĩ ũrehe sanity thĩinĩ wa maũndũ mecirĩrie ma andũ aku Jehova, mĩtwe-inĩ yao magĩtarania na magĩciria mecirie maũndũ ma gwĩka wega no ti kũraga arĩa angĩ, tondũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ muoyo nĩ waku nĩwe watũheire na nowe wĩna right ya gũcoka kũgĩra muoyo ũcio. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oya kahiũ atheca ũrĩa ũngĩ kana oya mũcinga atha ũrĩa ũngĩ, ũguo nĩguo ũtendete gwĩkwo Ngai. Na tũrahoya atĩrĩrĩ Jehova atĩ we nowe ũngĩhota kũgarũra ngoro cia andũ nĩgetha macenjie maũndũ macio Jehova. Tũragũcokeria ngatho Ngai nĩkũmenya twakũhoya nĩũgũtũigua na nĩũgũtũhingĩria. Tũracokia ngatho also nĩ tondũ nĩtũigĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa All Saints, kũndũ ũtũmaga tũhote gũcemania ũrĩa wathĩte we atĩ mũthenya wa kiumia wa Thabatũ nĩwawamũrire, waruta wĩra matukũ 6, mũthenya wa mũgwanja ũkĩhurũka. No gĩathana atĩ ona ithuĩ tũkagĩrwo kuo. Na rĩu nĩtũkire nĩtwathĩkire tuoka arĩa ũbundirie gũka, arĩa matanahota nĩũndũ wa gũka nĩũndũ wa itũmi itiganĩte, nĩtũrahoya Mwathani atĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩũkũmohora mahotithie gũka. Korwo mararemwo nĩ gũka nĩ tondũ wa ignorance ya kwaga kũmenya na kũrũmĩrĩra rĩathani rĩaku Ngai, tũkahoya atĩ we nowe ũngĩhota kũmeka ũguo. No nĩtũrahoya atĩrĩrĩ ũtũhotithie ithuĩ ta Akristiano a gũkũ tũtuĩke a kũhunjĩria arĩa angĩ na ciĩko citũ. Andũ matikanaigue atĩrĩrĩ
angĩkorwo gũthiĩ kanitha nĩ tondũ ũhana ta ng'ani yarĩrĩkagwo gĩikarĩte. Tũteithie Mwathani tondũ ũyũ nĩ mwaka wa practical ministry. Tũtuĩke practical in our thinking, in our doing things, nĩgetha andũ matuona rĩ makerirĩria gũtuĩka ũhoro-inĩ, nĩgetha tũmagucĩrĩrie moke kanitha tũnyitanagĩre ta ũrĩa we wendete. Tũragũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ Jehova, gacokia ngatho nĩ tondũ wa bishop witũ na tũkamũhoera kĩrathimo kĩa mwanya agĩtongoria diocese ĩno ya Mount Kenya South, ũmũheage ũmenyo waku Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Ona arĩa tũtongoragia nao atungatĩri arĩa matũgĩrĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova Ngai matongoragia diocese ĩno hamwe nake, ona nĩ tũramũhoera nĩgetha makĩmũhe ũtaarani makagĩa na ndundu ĩgũteithia akristiano a diocese ĩno. Nĩ tũramũhoera ona nĩ tondũ wa akirikani witũ gũkũ kanitha ũyũ Jehova ũyũ tũhete gwa kamũtĩ gaka Jehova, tũkamũhoera we na bamĩrĩ yake na ciana ciake na mũtumia wake ona arĩa metanĩtio nao Jehova, ũkamũhoera kĩrathimo kĩa mwanya, ũmũteithagie nĩgetha o hĩndĩ ciothe agĩage na hinya wa gũka gũtungatĩra akristiano a kanitha ũyũ Jehova. Tũracokia ngatho ona nĩ tondũ wa Reverend Gabo gũtungatĩra ciana kũrĩa New Girls na gũcoka gũtungatĩra akristiano a kanitha ũyũ Jehova, onake mũririkana. Evangelist witũ onake nĩ tũramũririkana hamwe na bamĩrĩ yake. Manerita marĩa mamũrĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ Jehova twamarehe mbere yaku, ũmaririkanage Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro. Athuri a kanitha ona Mwathani ũmaririkane nĩgetha magĩtongoria kanitha ũyũ Jehova akĩgĩa ndundu cia gũcirĩra maũndũ marĩa mekuo, mekage maũndũ macio matongoretio nĩ ũmenyo waku Jehova. Twacokia ngatho tũigani wega. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Jehova, nĩ tũrahoya gũthiĩ na mbere gũkorwo ho na ithuĩ, gũtũhe gũkirĩrĩria nĩgetha tũthiĩ kũgayana kiugo gĩaku Jehova, igoke gĩtuĩke gĩa gũteithia ngoro citũ. Kana tũgĩthiĩ ũcirika-inĩ Jehova, ũteithie ngoro citũ kwĩrira nĩgetha tũgĩthiĩ kwamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesũ Kristo tũkorwo nĩ tũharĩrĩkĩte biũ o ta ũrĩa ũngĩenda. Tũracokia ngatho na tũtigane na witũ Ngai-inĩ na ũtuĩria wa Mũrũ Jesũ Kristo, nĩguo tũrahoya na twĩtĩkia. Basi tunapojiandaa kama shilingi 10 kwa maana ile hali Yesu kueleana. Hali Yesu kueleana. Simame sasa ili tuweze kufanya hivyo. Hali Yesu kueleana.
nigetha batukananyirwo na marĩ ũtungata-inĩ waku. Rĩu Ngai mwega na mũtugi ndambaragia andũ ara kũrĩ we, nigetha Ngai ithe witũ twakiuga gwĩtwĩrĩte atĩ nĩ ũgũtũkomera cianangi ona ũtwaranĩrie maũndũ maitũ. Ndahoya atĩ nyũmba yaku na hinya waku ũrĩa ndungata ciaku nĩ igũkorwo hamwe nao. Na rĩu Ngai ithe witũ nĩkĩo twakĩoya andũ a gĩcunjĩ gĩkĩ 10 marehe gĩgĩthiĩ na mbere kũrutĩra waku Ngai, ũthiĩ na mbere kũmarutĩra wĩra waku thĩinĩ wa ngoro ciao ona thĩinĩ wa motungata mao. Nĩ ũndũ ũcio inyuĩ mũrĩ arathime nĩ Mwathani, inyuĩ mwarehe gĩcunjĩ gĩa 10 na ndio cia gũcokia ngatho. And you are blessed of God in the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Tuikarĩte ũguo band of marriage. Twanĩrĩre kuma kĩbĩcĩko ũhoro wa kĩhiko kĩa Charles Kigenyi Malavu wa The Late Chris Malavu na mtumia wake Royce Mwihaki Malavu agũkũ Saint Church Limuru, makĩhikania na Mary Wanjikũ wa Rũirũ, wa Moses wa Rũirũ Ngaruia na Susan Wangui wa Rũirũ akanda wa kĩbĩcĩko. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya kumenya ũhoro wa kĩhiko kĩu tumana thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, no hingĩ wakorwo kũrĩa ACK Emmanuel Church kĩbĩcĩko na ũkanyitanĩra na Boris Musyoka gwĩciria maũndũ mao. This is the first time to announce that band of marriage. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Joe mweke odumere uigwe nitukenete ne gũka kwanyu na gũkorwo hamwe na ithuĩ gĩthomo-inĩ gĩa Gĩkũyũ. Mũigua atĩ nĩtũkenaga twamuona na tũgakenera Ngai tondũ nĩatũheaga wendo na ngoro ya gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wake, toguo atũheire mũthenya wa ũmũthĩ. This being the month of February, kiumia kĩa mbere kĩa February, twakenera Ngai mũno nĩ kuona atĩ no mwĩhokeku gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Ndiũĩ kana tũkĩrĩ na mũgeni gatagatĩ-inĩ gaitũ, sijui kama tuko na mgeni kati yetu ili tuweze kumkaribisha. Ndio somo liganete lake wewe neighbor yako ndio haukai kaisi wewe neighbor karibu kanitha-inĩ akumatĩra ona neighbor ciao kwa neighbor. So neighbor, welcome to the church and feel happy to be the present. Okay, basi tutapewa wimbo na kuendelea na shughuli zingine. Nĩgetha tũkũrũkia Ngai nĩtũkũrũgama tũine rwĩmbo Mwathani wakwa nĩ Ebeneza na Ngai nĩegũtũikara. Yeah.
Kikuyu service. Our hymns flow very well. Na tukaigua tukirathimwo ni Mwathani. Iwaturirikania ati hau tukinyite ni hinya witu no tuge ati ni guoko gwake koretwo iguru ria umwe witu na agagitukinyia hau. Oro ringi njuge Mwathani akiri mwega tondu ni amenyereire na akanjikaria na niwe hinya na uhoti wakwa ona mahinda maya no thite ngimwiraga no ndirathatario niwe ora mwini wa roga I need thee every hour, and that equally has been my prayer ati ni batarario ni Ngai ucio na hinya ucio wa gutuma hote guthie na mbere na utungata ona utungatwo nie mwene. Tukoretwo na mweri wa Januari uria turaragia uhoro wa kwambura hema na no thimu itu ya mwaka uyu wothe na guthie na mbere. Uguo niguo Mwathani akoretwo agitwariria uhoro wa kwambura hema na gucoka guthie na mbere. Na ningwihoka Ngai no athiite agitwaragiria tondu agituhe uhoro ucio wa kuuga ati mwaka uyu ni mwaka wa practical ministry na ni njui Ngai ni guthie agituchallenjaga na tuthondeke tuhane na gwitwo kuria Mwathani ekwenda. Umuthi naguo mahinda matari maraihu muno atiko ni ukorwo introduce mwathimi ya mweri uyu iria yumite ikuria Ecclesiastic Gikuyu itagwo atia ni kuherethu murango ucio wa kenda na muhari wa 10. Tukiri na bane oguku ikuria gwa githungu iria tuhetwo ni diocese na nitukoretwo tukiota kwengage na maundu macio muno na kuherethu murango ucio wa kenda na muhari wa 10 niho haria twina ho muno turenda guthie na kwaririria muno naho na harauga o uria onaga wa gwika na guoko gwaku ri wike na kione ni undu kuria ugathie mbira-ini ri gutire wira urutagwo kuu gutire reciria kana umenyi ona kana ugi na githungu ni rauka wega muno irauga atiriri whatever your heart finds to do it with all your might, for in the grave where you are going there is neither working nor planning no knowledge no wisdom iratuga ati undu uria wothe uria onaga wa gwika tondu mweri turariho wa kuruta wira na njira ina ubaciriri wega tugakirikanio ni basi iyo kana thimu iyo ati undu uria wothe uria onaga wa gwika na moko maku ri urutaga wira na urutaga wira ucio na hinya waku wothe ni undu mbira-ini gutire wira gutire reciria gutire umenyi mbira-ini gutire ugi na ndu akwa thiini wa Mwathani Ngai agigitwariria na ndeto iyo ya kuma ibuku ria Ecclesiastic kana kuherethu wa mbere twakirikanio wa mbere ati Ngai we mwene ni muruti wa wira. God himself is a worker. Ngai nendete kuona na ni agocithagio ni andu hinya mekuruta wira uria kwagiriire tona kiumba thi ombire thi maundu mothe agikiumba akiruta wira wa gwika maundu macio mothe nginya haria acokire akiruta wira akihuruka tondu thutha wa kuruta wira gukiri ona bata wa mundu kugia na mweke ucio wa gukigia na kuhuruka. Koguo Ngai we mwene ri ni agocithagio ni andu aria marutaga wira na moko mao. God is glorified through the works that we do. Ngai ni agocithagio na maundu maria twikaga makonania Ngai ucio we mubango Ngai ucio mumbi Ngai ucio warorire maundu ona mundu arwa maundu mothe ona we Ngai mwene arwa maundu mothe akiuga maundu macio ni mega. When God looked wera uria rutite ni augire na wira wothe rutite ni wira mwega. Koguo Ngai ni agocagwo na akonekana hindi ya mawira marutitwo toria kwagiriire makorwo makirutwo
na thini wa Kolosai mũrango wa 3 na mweri wa 23 nĩ ũtwĩraga atĩrĩrĩ, ũndũ wothe wĩkaga na hinya waku wothe tarĩ Ngai ũratungatĩra. Oko nĩ mawĩra marĩa Ngai atũhete. Colossians chapter 3 and verse 23 ĩrauga, whatever you do it with all your might. O tũgũ tũrarikanio nĩ kiugo kĩa Ngai kuma thĩinĩ wa Ecclesiastic atĩ ũndũ wothe ũrĩkaga rĩ, wĩkage na ngoro yaku yothe na hinya waku wothe tarĩ Ngai we mwene ũrekĩra maũndũ macio. Na noguo Ngai agĩtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro ũcio ndĩragweta wa gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra. Na makĩria mũno twaririkanio atĩrĩrĩ, atĩ mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Hau nĩho rĩu thĩna ũrĩ, hau nĩho ũhoro ũtũhutagia mũno. Twaigua atĩrĩrĩ, mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ wĩra. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ti kaingĩ mũno twendaga kũririkanio gũkũ thĩ nĩ tũkauma, na maũndũ marĩa makaragia thutha twauma thĩ ĩno nĩ marĩa mũndũ ekire na marĩa atigire na marĩa marĩ onako. That in this life we live today, we are only passing by, and the only testimony that will be left behind haenda tũkauma gũkũ thĩ rĩ nĩ maũndũ marĩa wekire, ũrĩa wamekaga, na maũndũ matigagwo makĩaria thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Na no kũririkanio nĩ Hebrews chapter 9 and verse 27 yugaga mũndũ aciarwo rĩ, there is an appointment of death. Atĩ kũrĩ ona ũhoro, once you are Hebrews chapter 9 and verse 27 nĩ yugaga ũhoro ũcio atĩ mũndũ aciarwo no gwakinya ningĩ mũndũ eke atĩa akue na ume muoyo-inĩ wa gũkũ thĩ. Koguo agakĩrwo atĩ ruta wĩra na kĩo, nĩ tondũ mbĩrĩra-inĩ rĩ gũtirĩ wĩra wa kũrutwo kũu. Koguo watu ambao hawafanyi kazi jinsi inavyostahili wafanye, they do God a disservice. Matikaga Ngai wega gũkorwo andũ acio nĩ mahetwo mweke wa gwĩka ũguo. Na thĩinĩ wa gĩthũngũ kwĩraga andũ atĩrĩrĩ, kũrĩ we mũtungatĩri athiĩte kũhoya andũ ta ũrĩa ndĩrauga nĩ gũthiĩ kũhoya mabiacara ma andũ na kũrathima maũndũ ma andũ mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai ahingũrĩra mweke ũcio wa gwĩka ũguo. No mũtungatĩri ũcio athiĩ rĩ, nĩ akorire mũgũnda ũmwe, nĩ ahoyaga mĩgũnda, o mũndũ agathiĩ akahoya mĩgũnda, no nĩ athire agĩkora mũgũnda ũmwe, agĩgĩta mũtumia ũcio kĩmwe, ũrenda ahoere mũgũnda ũyũ? Ũrona ndũrabatara mahoya, ũrabatara kwamba kũmũnyuoria. Huyo ule hauhitaji maombi. Hii kwanza inahitaji kurutwo thangari. Tondũ wale magahunyire ulio sio ule magari. Tondũ kwene tuhoyaga Ngai arike kĩama na gĩtingĩringwo gĩothayo. Akĩroyo mũgũnda ndĩrabatara mahoya. Haya, kwĩ maũndũ matabataraga kĩ? Mabatara gũkorwo we mwene nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. O mũndũ ũrabatara mahoya, ũrabatara ũmunywo thangari, no coke wĩkĩrwo bataraitha nĩgetha irio ciĩke atĩa? Ciume. No ĩkorwo mũndũ ũrĩa ndĩũhoe, ona ingĩũturia maru ndĩũhoe, ndĩriuma kĩndũ. Na endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩmwe Ngai marĩa Ngai endaga tũkorwo tũmekĩte na tũkameka wega, rĩmwe tũrutaga wĩra ũtarĩ na umithio, tũkaga gĩkeno kĩa wĩra, tũkaga gwĩka maũndũ diligently, toguo tũratũra wothe wona rĩ, ĩkana na hinya waku wothe, ũgeka kaũndũ kau na ngoro yaku yothe. Na nĩ nyonaga biũ tondũ andũ marutaga tũwĩra, tondũ kwĩ andũ marutaga wĩra na ngoro ciao mendete, kona na ũngĩthiĩ kamũciĩ ka mũndũ, rĩmwe ũgakora ũrĩa ona kabangĩ gũtambaya, ũrĩa kahatĩtwo hau nja, although ndiũ kana mũkĩhata gwa jikoni agĩũka, na nĩ atĩa. Ũgagĩthiĩ ũgakora rĩmwe tũndũ tũu twĩ value nene mũno, tũu twĩkagwo kona ũrĩa mũndũ ekire tũndũ twa kũndũ gwakĩ, tondũ wĩra mwega rĩ nĩ ũheaga mũndũ ona akawe mwene satisfaction. When you do good job, it does not only satisfy other people, it also gives you satisfaction. Koguo wĩra mwega ũrutĩtwo rĩ, nĩ ũgũthiĩ kona ka environment kau nĩ kega. No kona mũtumia ũcio no ũrĩa ũrutĩte twĩra twake twa kanyũmba, kwĩna taarĩra njega mũno. No ũhoro ũcio ũkaria Ngai, ũkaria volume.
okira twatigirwo nĩ wĩra mũraihu ta waku mokinye ũthĩũ no hatirĩ wĩ kamũtarakĩigua wega rĩu agĩkorwo wĩra nĩguo mũnene no nyũmba watonyo na thumu nĩkĩo marora rĩ yanjia mathugumo mũrango-inĩ rĩ ĩkinyĩte rĩu mwathani rĩ no atwarĩrĩtwo rwatwĩra kũruta wĩra gũtuĩka andũ mena mũbango gũtuĩka andũ marĩgocithagia Ngai na maũndũ the simple things that we do ona ti maũndũ manene kana maũndũ maingĩ nĩ maũndũ marĩa Ngai atũkĩagĩkĩra twĩra atĩrĩrĩ ũndũ wothe Ngai akũhete rĩ wĩkena hinya waku kĩ wothe nĩ tondũ wĩra-inĩ gũtirĩ wĩra ũguo nĩguo mwathani aratũririkania na nĩkĩo thĩinĩ wa igũrũ mũno twathoma ya Thessalonians Paul nĩarĩirie andũ a Thessalonians mũno akĩmera mũrutani tondũ mũthĩ kĩrĩa kĩratũma andũ more nĩ kwaga teachings na Paul akĩmera maũndũ maya nĩ mũthomithagia rĩ atĩ gũtikagĩe mũrũ wanyu thĩinĩ wanyu ũtarĩ kĩharĩro rĩ maũndũ maya nĩmo marate andũ there are no teachings in the family. People are not being told work hard mwanake tia ũkoma harĩa buroti barabara-inĩ ũcoke woka wĩkĩrania irio ĩkuma kũ na nĩguo ũkoragwo tũkambĩni gũkĩhana tondũ atumia makĩrĩ na nyingĩ mũno na gwĩciara icio iratũma maũndũ makĩhĩtana andũ makahakutwo kũterera kĩnyita wangore na kangemi anake acio aingĩ tondũ makĩrĩ maũndũ ũkona mũndũ angĩhota kũruta kĩ no njohi no kakerwo no nginya akora gĩthani gĩake hĩndĩ arĩkĩaga gĩthani kĩrũ nĩ arĩkũraga nĩ ũndũ ũcio wendo wakwa thĩinĩ wa mwathani aragĩtũra atĩrĩrĩ Paul akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndikwenda idleness na akiuga idleness rĩ ĩtĩrehaga gossips kwĩ andũ matarĩ wĩra ũngĩtiga gĩcagĩcuruga ĩkamũtarakĩte rĩu nĩ ũndũ ũcio akauga tondũ ndũrĩ wĩra wa kũruta Paul akĩmeraga atĩrĩrĩ rutai ona mũndũ agakũruta wĩra ndageke atĩa ndakarĩe Paul was so emphatic that if you do not work you do not even need to gũkĩrĩa tondũ nĩ ndũrakĩruta ndũraruta wĩra koguo Paul aragamba atĩrĩrĩ gũtikagĩe mũndũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũtararuta wĩra and Paul was challenging them na akamera atĩrĩ niĩ ndarĩ na kĩhoto gĩa kũrĩa na kũnyua kwanyu no ndarutagĩra na moko makwa ngwĩraga andũ agĩthũngũ atĩ rĩu anakĩra twĩna ũmũthĩ ona ũngĩmwĩra akorwo gĩkagoto ndangĩhota mweregere gĩciko no nĩ ũkĩnengera gĩciko na mũtikanengere thaa ici no ngoroge na ũkĩnengera icembe no nyune no amũngĩmanengera na gũkoroga matiũ ona rũgao rũngĩtuĩke rũngiunĩka kwao nyũmba ndangĩhũrĩra ndoi rĩu ũkona kũruta wĩra is a very big challenge na nĩkĩo ũkoraga andũ atĩrĩrĩ ndĩramwĩra maũndũ macio na endwa akwa thĩinĩ wa mwathani kĩrĩa gĩtete bũrũri witũ nĩ andũ kwaga gũthomithia kwĩra andũ ũhoro ũcio kwĩra andũ ruta wĩra na kĩo okorwo nĩ harĩ ũrĩrutĩra na kĩo nĩgetha ũgocithie mwathani nĩkĩo ũkora kĩraga andũ atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũkũruta wĩra ũcio rĩ ndũkagũrĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩa thĩinĩ wa Korintho mũrango wa kerĩ na mũhari wa inya na verse 10 rĩ ĩrĩcigo nĩ mũno itũraga atĩrĩrĩ na ĩrĩciende we must all appear before God in the judgment seat of Christ that each one may give an account of the things done nĩcigo tũmaga mũno hĩndĩ ya mathiko atĩ o mũndũ wothe nĩ agathiĩ gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai aheane an account ya maũndũ marĩa aneka na mwĩrĩ wa mangĩkorwo me mega kana marĩ mo but these words tũcithomaga hĩndĩ ya mathiko that all of us shall give an account Bwana Yesu asifiwe that we shall be accountable Ngai nĩ atũhendaga accountable na maica marĩa atũhe Mungu anakuheld accountable with the kind of life that God has given you wewe wĩrĩze mũciĩ-inĩ wa gwaku wĩrĩze maũndũ-inĩ marĩa mangĩ no tũratĩrĩrĩ tũkarũgama gĩtĩ-inĩ gĩake Bwana Yesu asifiwe hallelujah and we shall give an account rĩu ona bũrũri ũyũ na leadership ĩrĩa ĩkuo andũ nĩ makaheana ũrĩa mũndũ ekire na maya marĩa ekĩte atĩa ahetwo
twacamba gukira tukimenyaga atiriri Ngai nĩagatũria o mũndũ rita rĩake mawĩra marĩa mũndũ ekĩte atĩa ekire marĩ mega kana marĩ kĩ. We are reminded our call to go back to the basics ya kumenya we shall all appear before God. Bwana Yesu asifiwe. That we shall all appear. Gweci oro cio no tutuhere muno hĩndĩ ũngĩmenya nĩ ũkaapia na nĩ ũkaheana kĩ accountability ya maũndũ marĩa waneka atĩa waneka. Mwathani aratũririkania rutera na kĩo ũgocithie kĩ Mwathani hewe mũmũinaga wetagwo wa mĩrĩmbũgua ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani tondũ twakinya mbere-inĩ gũtirĩ na rĩciria mbere-inĩ gũtirĩ wĩra. Ruta wĩra na kĩo ũgocithie kĩ tondũ gwakinya mbere-inĩ gũtirĩ kĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani tondũ gwakinya mbere-inĩ gũtirĩ wĩra gũtirĩ rĩciria mbere-inĩ gũtirĩ kĩ wĩra. Finally, as I conclude, Acts chapter 13 and verse 36, yugaga atiriri, Acts chapter 13 and verse 36, yugaga when David had served God purpose in his generation, agĩtwo akahuruke. Hĩndĩ ya Daudi na gĩkanyo Acts chapter 13 and verse 36. Acts chapter 13, amule Daudi arĩkia gũtungatĩra matukũ-inĩ make kũringana na ũrĩa Ngai endete gwĩkwo rĩ agĩcoka agĩkoma toro. Na gĩthũngũ yugaga wega mũno when David served the purpose of. Bwana Yesu asifiwe. Are you serving the purpose of God in your marriage? Are you serving the purpose of God in your family? Tondũ rĩrĩa David arutire wĩra kũhingia matanya ma Ngai nĩ kũruta wĩra atĩ ona ũkiuma thĩ ĩno rĩ ndũraigua ta nĩũhingĩtie matanya make. Bwana Yesu asifiwe. Are you serving the purpose of God? Tocigo ciatwĩra atĩrĩ David arĩkia kũhingia purpose kana matanya ma Ngai agĩtwo nĩgetha ageke atĩa akahuruke. Tondũ ũcio ũngĩ whose purpose have you served? Whose purpose are you serving? Yes. Now, we need to serve the purpose of God. Nĩgetha gũkĩra wa Ngai rĩu ũtukũ ũtaneka atĩa ũtanoka. Tondũ nĩkĩo ciugo ciatũra thĩinĩ wa Ecclesiastic ũndũ wothe ũrũnaga na moko maku ũrutage na hinya wothe tondũ mbere-inĩ gũtirĩ wĩra. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. May the Lord bless us. May God help us kuigua atĩrĩrĩ tũrutĩra na kĩo tondũ twakinya mbere-inĩ okorwo nĩ kũrathima mũndũ mũrathime rĩu okorwo kwĩ maũndũ gwĩkĩra mũndũ mwĩkĩre rĩu tondũ mbere-inĩ gũtirĩ kĩ gũtirĩ wĩra rĩu rute wĩra rĩu ũgocithie kĩ Mwathani. Rĩu tũkwĩra rwĩmbo rũrĩ kĩbungo kĩngĩ rwĩmbo rũrwa rwetagwo wabungwa na ndiũĩ kana nĩ tiuni marahe rĩtarĩ njega. Ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani tondũ twakinya mbere-inĩ gũtirĩ na gũtirĩ ciria mbere ruta wĩra na kĩo ũgocithie Mwathani tondũ twakinya mbere God the Son, and God
Kuosha
tũkĩoka thĩ ciaku itangĩgereka, ona ithuĩ tũciarũrũka tũrĩ wa metha yaku, no we nĩwe Mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe thĩ witũ wa igũrũ na wa mũrũ wakwa ũmwĩtagwo Jesũ Kristo, nĩ wega waku na tha ciakwa kũrĩ mũtũũri nĩgetha tuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩrĩa akĩruta ruta rĩmwe nake we mwene ruta rĩmwe, hĩndĩ ĩrĩa akĩruta igongona rĩrĩ rĩthiu na akĩrutana rĩrĩ iganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa wagire na agĩtwatha ũrĩmi wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata gũkinya na agacoka rĩngĩ. Ithe witũ nĩ tha tondũ mũno twĩnyitio tũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkĩre ũcio wĩ wombire nacio nũgate na ndibari, o ta ũrĩa mũrũ mũhonokia witũ Jesũ Kristo atũricũkia kĩambĩrĩria kĩrĩa kĩarĩ gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambire gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkana kũrũ gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tuĩke mũrũ wake mũrathime mũno, onayo thakame yake nĩyo ndathime, ũrĩa ũtukũ ũcio akunyanĩirwo woire mũgate arĩ kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera mũndũ akĩmera Kai mwĩrĩ kuuma wĩra wa kwendwo wanyu, ĩkagai ũndũ ciothe rĩrĩa mũrĩ ũrĩaga nĩgetha mũririkanage. Ningĩ o ta mũreka ũcio wĩna kĩa gĩkombe arĩ kũgatha Ngai akĩmanengera mwanyua na inyuothe gĩkĩ, ũcio no thakame yake ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩrĩtutwo ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa thũ wa kũrũ kwa mehia, ĩkagai hingo ciothe rĩrĩa mũrĩmĩnyuaga nĩgetha mũririkanage. Amen.
tũkaigua atĩ nĩtũkũrana mũra wa ithe wa Mũrungu, naguo nĩguo thiritũ ĩrĩa ndathime andũ othe arĩa magwĩtĩkĩtie. Ningĩ nĩũtũmeithĩria tondũ wa ũndũ ũcio tũrĩ agai ũthamaki waku ũtagathira nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra na tondũ wa maũndũ magĩrĩ ma gĩkuũ na gũthĩrĩra kwĩgata mũno kwa Mũrungu mwene. Ningĩ thothe twĩnyitithie Ithe witũ wa igũrũ ũtũteithie na wega waku tũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha tũikare ũhoro ũmwe na ngwato na nyamũre ona tũkĩre mawĩra marĩa mothe mega ũtũrĩkie tũkĩge mĩthia-inĩ itũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ ũrĩa hamwe nawe na Roho Mũtheru arĩtĩagwo na akagocagwo kũndũ guothe tene na tene. Amen. Just a few matangazo mafupi tunapotamatisha ibada yetu. Confirmation classes cia kuingĩrwo kwa moko ikambĩrĩria Jumeno ya mweri 12 kenda ciumĩte kwĩ Evangelist Julius. Registration of Mothers Union inaendelea. Candidate interested mone Immaculate na ĩtũtangathĩte mũno. Kwa macera ma matũra akambia February. Twarie na andũ a cell groups matuhe members ao matuhe list ya members a cell groups na gwĩciria nĩ megwĩka ũguo. Mwaka ona twĩna census as a diocese na ĩrĩ twĩkwo within the cell groups nĩgetha tũhote kũgĩa na accurate numbers ya andũ arĩa makĩrĩtwo a kanitha witũ one particular wa All Saints wakimenya membership itũ ũrĩa ĩkĩhana. Mweri 13 ndamenyithio ĩgakorwo ĩ Valentine's Sunday. Rĩu ndiũĩ na Gĩkũyũ ĩtagwo atĩa tondũ tũkĩo Valentine cia atũraria atĩ mũhunjia ĩtagwo atĩa o ũguo maitauga rĩu niĩ ntinyĩte ũhoro ũcio mũhunjia ũrĩa na maũndũ macio. Rĩu koguo tũgakiuga atĩ tondũ ĩgakorwo ya mweri 14 tũreciria gũkorwo na ũndũ a bit deeper no tũrauga we start from somewhere na koguo mweri Sunday ĩyo ĩgakĩrwo atĩ nĩtũgakorwo na mũthenya ũcio na gwĩciria nĩwakorwo kĩrĩ mwega in both services na tũkĩrwo we shall hold the service in a different style. Rĩu mũthenya ma mũhunjia ti makwa koguo akauga atĩ ladies are requested to come in black and red. Atĩ ladies atumia atĩ hĩndĩ ĩyo thĩũribarĩte tũkuo tuothe wone black and red and men are requested to dress in black. Atĩ mekĩre gakundi ka black. Rĩu gwĩciria athuri matukĩria ũhoro ũcio na atĩ black white kana white shirt kana rĩu and a touch of red. Rĩu maũndũ mothe nĩ mamũhunjia ti makwa koguo nĩ ũndũ ũcio nĩguo tũrerwo twĩke ũhoro ũcio na I believe that when we are excited about those simple things they add value to our lives. Koguo rekei twĩtĩkĩre we ũrĩa kanitha wĩthondekete mũthenya wa Sunday na gwĩciria tondũ gakorwo kĩrĩ ya 14th Monday ithuĩ twakĩgĩa na okay mbere and I think when we address these issues cia kwaranĩria na kwendana na hĩndĩ ĩyo mũgakĩndehera kahũa koguo tondũ mũndũ akĩndĩre kĩndũ ingĩ ũhoro ũcio igakĩhũthio ũguo. Okay, kugĩciria tuge ũguo, let's be excited and let's look forward for the same. Na tũkĩrwo kindly inform those that are not ready. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ tũkorwo na ũhoro wa kũrathima mĩciĩ na biashara na mĩgũnda. There are people who believe in the presence of God's men and people to come and pray. Na koguo nĩ wĩra witũ gũka kũ bless na kũrathima families na hĩndĩ tũkiuga ũhoro ũcio nĩgetha arĩa megũtweterera na matwĩre nĩtũgoka kũgĩa na that opportunity of blessing our homes, our children na mĩciĩ itũ. Koguo ũcio ngeregwo nĩtũkĩbanga na orĩrĩ na igũrũ makĩria kũja gĩkũngũ nĩ kwenda gũke nĩgetha twĩke ũguo. So I think let's be excited about these things that we do tondũ nĩtũteithagia gũthiĩ na mbere na kuona breakthrough maũndũ-inĩ maitũ ma motungata. Once again, God bless you. Can you appreciate Mungu?
wega muno hĩndĩ ĩyo kwĩna mũndũ ũkwĩra ũhoro ũcio nĩ mwega. Asante sana. Can we all stand? Mwathe tũgũcokeria ngatho nĩ ũtũhe gĩkeno gĩaku na ũkorwo nyũmba-inĩ yaku na makĩria gũtũ challenge na gũtũririkania tũrute wĩra. Mweri wa February nĩ watwarĩria atĩ ũgũkorwo wĩ mweri-inĩ wa kũruta wĩra na gwĩka maũndũ na taarĩra na mũbango mwega Mwathani. Gĩtũteithie o tũgũcigo cia gũtũririkania kũmenya gũkũ thĩ tũrĩ a mahinda na maũndũ marĩa makaria thutha tũma gũkũ thĩ nĩ marĩa twekire. Gĩtũteithie Mwathani gwĩka maũndũ marĩa megũtũma ũgocagwo na wĩkagĩrĩrwo. Oya andũ a moko-inĩ maku kino mambĩrĩria ĩkorwo ĩrĩ wiki ya kĩrathimo. Ũrĩa ũkĩte na moritũ make Mwathani amatige gũkũ na ũthiĩ Mwathani ũhonetie andũ a no mekĩte hinya wa gĩkeno gĩaku nĩ ũndũ wa Kristo Jesu Mwathani na mũhonokia witũ. Rĩu naguo ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro ciitũ na gwĩciria kwanyu naguo nĩgetha tũmenyete nĩ rũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ na kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru gĩikaranie hamwe na inyuĩ na kĩinũkanie na inyuĩ kuuma na hingo ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ